Thutha wa kwamũkĩra marũa ma gũthamio gwa thitĩnji ya tukutuku taũni-inĩ ya Kiserian mũthĩ wa ira, atwarithia a tukutuku thitĩnji nene nĩ matabanĩtie mũcemanio magĩũkĩrĩra rĩendekithia rĩrĩ. Atwarithia aya maugĩte makoretwo thitĩnji ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 6 na gũthamĩrio handũ hangĩ kwaya kũhotomia biacara ĩno, kuona harĩa marathamĩrio nĩ hakunderu. Kanjũ nĩ maratwĩrire nĩ megũtũ relocate kuma kĩwanja kĩrĩa tũrakuĩra thaa ici gũthiĩ kĩwanja kĩngĩ kũringana na ithuĩ tũronire nĩ kĩnini ona kũrĩ kĩrĩa twĩna kĩo thaa ici. Wĩra wa tukutuku turutĩte mothani ũũ nĩ mwaka wa 6 mĩaka 7 tũtirĩ tweherio, thaa ici nĩ hĩndĩ tũreherio, tũkarigwo nĩ kĩĩ gĩtũmi gĩkĩ kĩratũma matweheria na tũtũrĩte hau. Nĩ tũrĩhaga igoti na tũtigianaga nao, tũrĩhaga igoti ihinda rĩrĩa kinya mweri 5 tũtigianaga nao. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Joakim Kenyanjui, atwarithia a nĩmeranĩire kũrutithania wĩra na maabithaa a ũrogoti wa magoti kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa ngari. Ithuĩ enyewe as leaders nĩ tũkũhota kũbanga hau tũteithanĩtie nao, na ũrĩa ũtekũhota kũigua ũrĩa tũrauga as leaders, operator witũ ũrĩa ũtekũhota kũigua ũrĩa tũrauga nĩ kabeherere kĩ, nĩ kabehere stage ĩyo itũ, nĩgetha tondũ na ithuĩ ti atĩ nĩ twendete jamu ĩgĩkorwo harĩa. Onjoria a harĩa tukutuku irerwo ikuagĩre nĩ mokĩrire rĩendekithia rĩrĩ makiuga nĩ irahingĩrĩria biacara ciao. Ciroka itũhingĩre matuka gũkũ nĩ tũrarĩha license na rĩu ciroka rĩu ikũhinga matuka maitũ mothe. Thĩna ũrĩkũ ũyũ nĩ tũgũcoka twĩke atĩa andũ aitũ? Hapa tuko na duka za wenyewe tunalipa kila mwezi. Mkisema muweke tukutuku 2 kile kwa laini, hatutapata mali customer anapita atununulie chakula itaribika. Na tukutuku ici cioka haha rĩ nĩ ciratũthũkĩria wĩra tondũ ithuĩ tũrĩ ha license ĩno bara nĩyo tũkoragwo tũkĩhũthĩra ĩhote gũtũteithia tũrĩ aruti a wĩra haha. Harĩa tũrĩ tũthiĩ na mbere na gũikara ho, na hau maratuonirie rĩ hakorwo nĩ ho overflow, tukutuku ciaingĩha mũno ũndũ cingĩkĩra jam icio cioka nyingĩ makĩria cigakorwo nĩcio cireka atĩa, ĩyo nĩyo overflow ĩkaingĩra hau maratuonirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.